Nĩ gĩcagi-inĩ gĩa Kamũria Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu kuria turacemania na athuri aya magĩteretanga hihi ũrĩa metereire mĩgũnda yao kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Kũringana na Ineshares mũgũnda-inĩ wa Embakasi Ranching maugĩte marĩ na maratathi ma kuonania nĩo magũrĩte mĩgũnda ĩyo marĩa mbere no ĩndĩ makoretwo magĩkungĩrio wara. Mwaka nĩ ũgĩthirĩte tũtirĩ tuona title na patoria munene muno ithio twakire tukineo title eure ndi ndona title. Oho ni maugite kwaga kuingira wabici kwa rugamirira maracagurire mwaka muhituku ni gucungireire o kwaga migunda yao makiuria ndugamano ino itwithanio. Munene etikire kiama giturathurire etikire erecaimania ikarira giti na muhe ogiteri ete andu acio ene mugunda ucio acio mena me certificate ya green tondu ni ene mugunda twathuranire mweri wena 2019 na andu acio matire maretikirio kuingira wabici-ini na acio nio mangituonera haki itu aria matathurirwo ri meherio wabici-ini na maiyuirwo ni ruo ruingi athuri aya makera aria mamatunyite migunda ino uu na riu ni tugikurire riu tugikua tumatigire acio matutunyire atia itangiugero magira ri toigera mathura mathi kumihũthira ri magakua na ngari ciao acio matutunyire. Riu ni morete thirikari kumete kambu ino na kumacokeria mugunda ucio. President witu aingirire aria tutare tuona ploti ta ithwiri tuone ploti aria matare mena ploti na matire title ri maheo title. Ngiria ma MP magwitu matuthuraga mokaga gutura twa mathura metuteithagia no ni marege gugatuteithia tuona mahurira thimu tukamatwarira marwa twina kinyanju uria magatwire etere no amuhurira thimu ringi moyo guka gutura ria hindi yakura ni ngamuteithia na guti ungetikira. Mugunda uyu wa Embakasi Ranching ukoretwo na ngucanio kwa ihinda rĩa miaka 30 undu uria wanatiga amwe yao makwite na angĩ kũgurara ũru. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.